Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhe mataro arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo ma yunivasĩtĩ magĩteithĩrĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado, Gavana Joseph Ole Lenku augĩte rĩu thirikari yake ĩrĩ na mũbango wa kũheaga arutwo ta aya mĩeke ya mawĩra nĩguo magĩe na ũmenyeru. Tutakuwa na policy framework ya kuhakikisha kwamba wale watoto tumewachukua, tumewaelekeza, sio tumewasomesha tu na kuwaacha. Tutatembea na wao safari mpaka tuhakikishe kwamba wameweza kujiajiri wengine, wengine wamepata nafasi za kazi. Lenku augĩte thengia na kaunti arutwo aya nĩ marĩethagĩrwo mawĩra kambuni-inĩ itiganĩte ithenya rĩa gũikara mũciĩ na nĩguo makarutithia wĩra kothi iria mathomeire thukuru. Wale wanafaidika na hii kaunti ya Kajiado pia tutawapatia jukumu ya kulea watoto hao kupitia biashara zao, wahakikishe kwamba hao watoto wameweza sio kupata tu ajira, lakini kujua vile watajiendeleza kimaisha. Mũbango wa kũrĩhĩra bithi arutwo arĩa maraingĩra university na college kaunti-inĩ ya Kajiado wambĩrĩirie mwaka wa 2020 na gĩkĩ nĩkĩo gĩkundi kĩa mbere kĩa arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo rungu rwa mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.